Teardrops Christian Ministry, a ministry with a difference. Tuhaha rucini rwa umuthi nigetha twaranirie nawe uhoro wigie bara cia mundu na nyaciara we ciumaga ku pati ya mbere. Ruthi kana thiini wa ibuku ria Ruthi ni aririe ciugo cia bata muno na cia goro akira nyaciara we ciugo iria tukoragwo tukihuthira muno kwandika mahinda maria turaruta kandi cia mohiki ona kana kwirana mahinda maria andu marahikania. Na nicio iria Ruthi we aririe akira nyaciara we akimwira ati kuria ugathie nikuo ngathie na kuria ugakwira nikuo ngakwira na kuu nikuo ngathikwo andu anyu magatuika andu aitu. Ciugo ici ciari ciugo cia goro ikiario ni mundu akira nyaciara we. Na Ruthi ndaigana gutiganiria nyaciara we magitwarana nake kinyagia kuria athiaga thiini wa Bethlehem. Nitoi maundu maria macokire kuoneka. Rugano rwa Ruthi na nyaciara we Naomi ni rugendo rwa goro. Na ni rugano rutuonagia wendo uria wagiriire gatagati ka mundu na nyaciara we. Wa mbere ni ngwenda twicirie na tucoke thutha twiyuria ati niki kiokire gigituma wendo wa mundu na nyaciara we waga guikara ta wa Ruthi na Naomi. Tungeba gucoka na thutha hari rugendo ruru ri ka rugano ruru rwa Ruthi na Naomi ri ni tukuona uria Naomi moimire Bethlehem na muthuri we Elimelech na ciana ciao Mahlon na Kilioni na magithie nigetha magacaria uikaro mwega ni tondu kwari na ng'aragu. Na kuria mathire bururi wa Moabite kuria gutahoyagwo ngai wa ma kuria marutaga magongona mothe maria mangiarutirwo ni mundu wa thi magongona ma kuruta kinya ciana ciao. Koguo mari andu mari na ngurani ni tondu o mari ahoi ngai wa aria wahoyagwo ni Israeli na guku ni mathie kundu kuhoyagwo ngai cia mihianano. Koguo kwari na hinya andu aya kuhota gwetukania na kuiguana na andu aya no ni mahotire guikara kundu kuu no thutha wa mathina makiingia. Na muthuri ugwitwo Elimelech agituika ni akua. Nakua Ruth makiendana na ario a Elimelech. Nake Naomi no wagitigitwo na ario ake. Ciana ciake igituika cia kuhikania. Oprah akihikio ni umwe wao no rio nginake akihikia Ruth. Handu haha tutire handu twiragwo ati ciana ici ni gucaririo ciacariirio ahiki aya. Koguo hari wendo gatagati kao. Na makimenda auria matarie maria hoya ngai cia kungi na aya marioki na makiendana kwendana. No thutha-ini hanini ni turerwo ati onao ni macokire magikua na iretu ya magitigwo mari airetu ndigwa ta nyaciara wao. Na niho hau hakinyire handu ha kurehe thina gatagati ka nyaciara na ahiki ake. Na akimera wega inyue cokai kuri andu anyu ni tonani ni ngucoka gwitu Bethlehem ndari uria ndari. Na haha niho tuonaga niho Naomi ariirie maundu mari maritu akiuria hiki ake atiriri ni mukuona ta ingi muciarira arume ringi na mumeterera mahike mamuhikie ciari njino. No hatire handu hangi tuonagio hari na thina gatagati ka Naomi na ahiki ario ake. Na haha niho muiretu ugwitwo Ruth erire nyaciara we tiga kuningiriria nie ngutiganirie kana njoke ni tondu kuria uguthie nikuo ndirathie. No Oprah akiona enema coconia maitu ni aria point ya ma na gutiri undu ungihoteka atuike wa kunjiarira muthuri ringi. Na koguo akioya maguru agicoka kwao. No Ruthi ciugo iria erire nyaciara we akitwarana nake akimenyaga athie kundu ategwitikirika ni tondu ari muhoi wa ngai cia kungi oimete bururi ungi no agitua itua ndararekia nyaciara we. Mahinda maingi riria tungirora bara thiini wa micii gatagati ka mundu na nyaciara we ni ngwenda twambe tucokie maitho maitu na meciria maitu na thutha haria twambiriirie. Tarekei tucoke thiini wa culture itu no ria kwahikanagio mahinda macio.
mahinda mau matene maria mari macũcũ gutire mutumia wari na right ya kuga atiriri ni twendaine na ng'ania kana atwarire ithe boyfriend amwire uyu niwe murata wakwa aca. No mahinda maingi muiretu endagio ario munini ni ithe na ithe akambiriria kurira mwari tondu ringi ni maiguithanitie na gitonga gia itura na ni mendaine na makaigua mburi cia kuria na ici bibi ciacio no itukane. Na gwagikinya hau ugakiona ni muiretu ikinya miaka 16 already ni murashirie na muiretu agithie ruwi aiyagirwo njira ni rika ria mwanake. Koguo muiretu uyu ndari handu aikaragio thi akaharirio akerwo atiriri na ni urahika kwa ng'ania kana ni ukahika muthenya muna. No ithe wa mwanake na ithe wa muiretu nio mamenyaga uria thundo itarie. Na riria muiretu ahuririo njira agithie ruwi kana agithie ngo atengeragio o kiugo ki o haria gathingira ka mwanake akahingirwo hau nake nyina wa mwanake agakirwo ni kwagia mugeni. Nyina niwe wacokaga gutuika niwe uraruga irio nake mwanake akagira irio kwi nyina agatwara thingira kwi muiretu uria urehirwo. Ni ndirenda wone muiretu uyu utwarirwo nyumba ng'eni ndari mundu uramwariria ndoe mwanake uyu matire maranirio na makerana atiriri ni ngwendete na ni atwarwo nyumba iyo na hingirwo. Mwanake agacoka agoka na irio akamurehere. Korwo niwe ungiaciririe ati ungiaikarire ati wonete ni woka mundu mugeni ni wareherwo irio no ri urakurehere ri ni mundu mutari mwaraniria ringi ni mundu mukuru gugukira ni mundu warika na thoguo ni tondu ringi uraceirio muthuri ugukuhikia uri muhiki wa gatatu kana wa kana. Ringi ni wareherwo mwanake uri ugukuhikia mwanake ringi urimonaga itura-ini no ndwoi niwe ugakuhikia nake no mukuru gugukira. Wareherwo irio na maithori maria mothe ukiuma namo ona ndungihota kuria. Undu uria munene ni atiriri ati mahinda maria muiretu anyitagwo ona angioigire mbu gutire mundu wa kumuteithura ni tondu ni kwamenyekaga kau ni karianwo muiretu ni ahika. Koguo muiretu ihinda riu ria hindi iyo ri ari a property na ndari hindi ataragwo ati ena right cia kwiaria we mwenyewe ona kana hihi cia kuga uria angienda. No ndu ni warehagira airetu thina. Koguo muiretu uyu wa mbere hindi ria anyitwo ahingirwo thingira psychologically meciria make akambiriria kugia na tocha. Aima hau ngoro yake ikarikira akagio ni kimako akagio ni ruthuro rwa guthura aria mamunyitire rwa guthura aciari yake tondu matigana kumwira uria kurathi na mbere. Na riu thina wakoragwo riri ni gwatuka. Mwanake ni agiuka ni akora muhiki uria areheirwo ni arenda gwika kiria twitaga consummation of marriage. Muiretu ni muiretu wa miaka 16 uria woka kumuhikia ni mwanake wa miaka 30 mekwirana atia. Koguo ndirenda wone muiretu uyu na mwanake wa miaka 30. Muiretu uyu ni akoragwo na kindu tuhana twitaga abuse yakoragwo tari abuse kana rape. Na muiretu uyu akagio ni thina muingi ni tondu mwanake onake ti muhariririe uhoro wa kumenya atiriri ati muiretu uyu ngithi kuri we ri ngwenda guthie ndahana atia. Na nikio ndonyo ya mbere ya muiretu uyu yakoragwo iri tocha na iri na ruo na thina munene muno. Na koguo kiria kiingiraga thiini wa muiretu uyu ni rumena rutari kuria rutari. Akamena mwanake akamena uria murugeire irio tondu niwe nyina na ni mutumia uria ungugire atiriri guku ni gwoka muiretu ni oime na ndegũikara kuria. No kiria nake mutumia uyu ekaga no guthi na mbere na kuruga irio itwarirwo muiretu na muiretu ona ndarekwo ahone kuria ataruritwo. Mwanake agagithi na mbere na kuenjoy muiretu uyu no thutha-ini muiretu uyu ri mahinda maria koima njari agakorwo ari na nda ni tondu amona magithie kana makihikio matiakoragwo mambiririe kahinda karia katumia. Koguo riari ihinda ria ruo na koguo ndikuona uria ungiendire mutumia uria wakora muci ucio
nake nĩ ta gĩkeno akoragwo nakĩo tondũ nake noguo arehirwo. Koguo nĩ ũndũ wa kũrehwo gwake na ruo rũrĩa agereire rĩ, oigaga nawe kanyuĩre wĩigue ũrĩa ndaiguire. Koguo rĩarĩ ihinda rĩa kũhana nyaciarawe tarĩ kwĩrĩhĩria arerĩhĩria. Na mũirĩtu ũyũ agagĩthĩnĩka. No nĩ tondũ wa kuona gũtirĩ mũndũ wa oroka na ũramuma na njĩra, gũtirĩ mũndũ ũramũmĩrĩria, o ũyũ ũramũnyarira. Ũretwo mũthuriwe no thiĩ ũroka akamũrehera irio, agacoka akamũnyarira. Mũtumia agakiuga atĩrĩrĩ, ngũgĩka atĩa, gũtirĩ witũ kanyuma na njĩra, agakĩyũmĩrĩria. Na koguo haha ngona nĩho kĩhumo kĩa mbere kĩa rũthũro rwa mũndũ na nyaciarawe. Hagakĩgĩa rũthũro rũtangĩrekanĩrĩka na rũthũro rwĩ ruo. Atĩ ona maikarania mũciĩ ũcio rĩrĩa arĩmũroraga, arĩmuonaga na kĩnyararo nĩ tondũ nĩarekire anyarirwo nĩ mũriũ. Mũhiki ũyũ agagĩtũra na rũmena rũrũ, na ngoro ĩna ruo, meciria make mena thĩna, oragia mwanjĩkire ũũ nĩkĩ? We wĩ mũthuri wakwa wanjĩkire ũũ nĩkĩ? We maitũ na baba rĩ mwanjĩkire ũũ nĩkĩ? Mwaregire kũnjĩra nĩkĩ? Koguo mũirĩtu ũyũ agatũra na thĩna na kĩnyararo kĩnene. Na nĩkĩo matirĩ hĩndĩ mangĩiguithanirie na nyaciarawe tondũ gũtiarĩ wendo gatagatĩ kao. Koguo wendo ũrĩa wa Ruth na Naomi ũgĩtuĩka wa kwaga thĩinĩ wa culture itũ. Na nĩkĩo ũmũthĩ rũgano rũrũ rũthiaga na mbere atĩ mũndũ na nyaciarawe matiguithanagia. No nĩ tũgũthiĩ na mbere tũkĩaragia na tuone atĩrĩrĩ atĩ mũndũ na nyaciarawe matukũ marĩa tũratũra no maiguithanie na makenanĩre na maikarage ta mũndũ na nyina. Nĩ tondũ rĩrĩ ũyũ ndokaga kana ndaiyagĩrwo njĩra agĩthiĩ gũtaha maĩ. Kũrĩ ũrĩa kũrehagĩra we wĩ mũciari na agakwĩra ũyũ nĩwe ũgũtuĩka mũtumia wakwa. Nake ũrĩa ũngĩ agatwarĩrwo, nake mũirĩtu akoya mwanake akamũtwarĩra nyina na ithe akamera ũyũ nĩwe ndĩraigua nĩwe ũgũtuĩka mũthuri wakwa. Koguo ndĩrenda wone ngũrani ya ihikania rĩrĩa na ihikania rĩrĩ ũrĩa rĩatariĩ. Na nĩ ũndũ wa mũhiki ũyũ kũhikio na njĩra ĩno nĩ atũraga na ruo na kĩronda kĩnene kĩa ngoro. Kĩronda gĩkĩ gĩtihonaga nĩ tondũ mũtumia ũyũ erora scars iria nacio. Akĩgĩa mwana wa mbere na ruo rũingĩ. We mũirĩtu wa mĩaka 16 nĩ wagĩa nda. Ndũĩ mwana okaga atĩa, ndũĩ akoima atĩa, ndũrĩ na mũndũ ũragũtara. No kũhinyĩrĩrĩka ũrahinyĩ. Koguo agatũra na rũthũro rũnene. Na rũthũro rũrũ rĩ rũgamũtũma mũtumia ũyũ agĩo nĩ kĩndũ twĩtaga depression ya mũtũrĩre. Mũtumia ũyũ agĩo nĩ depression rĩ, gũtirĩ ndagĩtarĩ aratwarĩrwo. Maraikara makĩroranaga manyira na nyaciarawe. Akorwo arehwo arĩ mũhiki wa gatatũ akagĩa na rejection ya hiki arĩa akora mararĩ a mũthuriwe. Onako mũthuriwe nĩ aramwenda nĩ tondũ nĩ ga spring chicken. Agakĩgĩa na thĩna nĩ tondũ wa rejection na kũroragwo manyira nĩ aya angĩ na kũnyararwo ona kũrumwo nĩ ciana cia aya angĩ. Koguo mũirĩtu nĩ athiagĩra mathĩna maingĩ. Na nĩkĩo ũiguaga atĩ onaguo ũhoro wa kũiguithania na mũiru matiiguanaga nĩ tondũ nĩho ũiru woimire. Nĩ tondũ othe nĩ maraiguanĩra ũiru nĩ ũndũ wa mũthuri ũmwe. Koguo nyaciara mbara ciake ikĩambĩrĩria nĩ ũndũ wa culture itũ. No ũndũ ũrĩa mũnene nĩ atĩrĩrĩ, mũirĩtu ũyũ ironda ici ciake gũtirĩ hĩndĩ agĩa na mũndũ wa kũmũmĩrĩria nĩgetha onarĩ ahonie kana arekarekie atũraga na guoya ũyũ tondũ nĩ wehandire no gĩtuĩka kĩronda kĩa ndĩra. Na nĩ ũndũ wa gũtuĩka atĩ mother-in-law atũrĩte arĩ power behind the scene, mũirĩtu ũyũ nake akamũnyarara na kĩnyararo gĩtarĩ kũrĩa kĩnyararo gĩtangĩtarĩrĩka. Airĩtu aya magĩtũraga na ruo rũnene na magatũra mahanaga tarĩtu arĩa marĩpagwo na mũndũ ndoige ũrĩa arĩpirwo.
Nĩngwenda kwaria ũhoro wa mũirĩtu wetagwo Wagio. Wagio nĩ mũtumia warĩ mũkũrũ kũrĩ ithuĩ. Na mũthenya ũmwe ngĩgĩa na seminar. Na mũtumia ũcio rĩrĩa aiguire seminar nĩ atumia nĩ okire tondũ arĩ mũmemba wa kanitha. Na arĩ mũhonoki. No nĩ aiguire ngũtũra nyũmba atĩa nĩ ngũthiĩ seminar ya atumia. Na ũhoro ũyũ waragio ũhoro wa ndonyo ya mũthuri na mũtumia. Nĩyo tũngĩta sex in marriage. Na rĩrĩa yaragio atumia amwe nĩ moigire na nĩ meyaragia magakiuga hau ũrĩa makinyaga climax na angĩ makoiga na matirĩ makinya ona matiũĩ bata wayo. Na nĩho mũtumia ũyũ tũngĩamwĩtire maitũ ihinda rĩu arũgamire na akĩũria atĩrĩrĩ nĩ nyamũ ĩrĩkũ ĩno mũreta ũguo mũreta tondũ nĩ oigire wega we ndathomete. Nĩ atũheire rũgano rũrĩa aendirio kana ahikithirio nĩ ithe arĩ mũirĩtu wa mĩaka 16. Na ũndũ ũrĩa warĩ mũnene na Wagio nĩ atũmire andũ makene. Atwĩrire we ena ciana 6. No icio ciothe rĩ mũrũme okaga ũtukũ ũmwe tu agathiĩ agaikara no ũteithio atũmaga na rĩngĩ akaga kũgũtũma. Na rĩrĩa agoka Wagio agatigwo na ihu rĩngĩ. Atumia nĩ mathekire makĩmũria nawe rĩ gũthiaga atĩa agĩtwĩra gũtirĩ ũndũ gũthiaga. Na nyamũ ĩyo mũraria ũhoro wayo mwĩtaga climax ndiũĩ ũrĩa etariĩ. Nĩ ndaiguire ngĩenda kwenjenjera ũhoro wa kĩhiko gĩake. Wagio anjĩrire atĩrĩrĩ kana erire atumia atĩrĩrĩ tondũ ndĩramũhe ũhoro mũgatheka. Rekei ndĩmwĩra mũthenya ũrĩa niĩ ndahikire ndairwo ngĩthiĩ rũĩ. Na tondũ ndairwo ngĩthiĩ rũĩ rĩ ndiũĩ nĩkũ ndatwarwo. Ona ndiũĩ ndĩratwarĩrwo ũũ. Na mathaa ma thaa 3 ngĩciria rĩ nĩguo ndanire mũndũ aingĩra nyũmba na tũirio. Na agĩũka na tũkĩrĩa. No ndigana kuona mũndũ ũngĩ nyũmba ĩyo tiga we. Niĩ ndarĩ na guoya ndarĩ na ihoru nĩ tondũ ndiũĩ gũkũ ndehirwo nĩkĩ. No ũndũ ũrĩa warĩ mũnene nĩ atĩrĩrĩ thutha wa kũrĩa irio kĩndũ ta thaa 5 rĩ ũcio wandeheire irio rĩ nĩ okire. Na akĩnjĩra atĩrĩ nĩ ũndũ ũngĩ rĩu we wĩ mũtumia wakwa. Nĩ ndathĩnire na ngĩigua ndahĩngĩcwo nĩ mũtũrĩre. Atumia hĩndĩ ĩyo tũrorete Wagio na mbica ĩngĩ na maitho mangĩ nĩ tondũ nĩ twetereire atũtumũrĩre ũrĩa gwathire. Wagio nĩ atwĩrire atĩrĩrĩ ũguo mũroiga atĩ nĩ mũkenagio nĩ athuri anyu rĩ. Niĩ mũthenya wa mbere ndagĩririe kuga mbu ngĩgeria kũrĩra gwĩta maitũ ndigana kũmuona. Tondũ mũndũrũme wanjĩraga wĩ wakwa na mbũri ciakwa nĩ ndwarĩte kwanyu. Mũtumia ũcio nĩ atũthekirie mũno nĩ tondũ atwĩrire atĩ athiũrũrũkirwo maita 7. Nĩ ndĩrenda wĩcirie mũtumia wahutio rĩa mbere na ruo no rĩrĩ acokwo maita 7. Handũ ha gũtheka amwe nĩ kũrĩra twarĩrire tũkĩigua kĩeha twamenya mũthenya wa mbere ũrĩa gũkoragwo. Wagio nĩ atũririe atĩrĩrĩ mwarĩrio nĩkĩ kai kwanyu kwahanaga atĩa. Atumia matiahotire gũcokia no ngĩmũcokeria ngĩmwĩra atĩrĩrĩ Wagio nĩ kĩeha twaigua twamenya ũrĩa hakoragwo mũthenya wa mbere na kũigua atĩrĩrĩ wacokirwo maita 7. Akĩnjĩra na thutha ũcio ndionire mũthuri ũcio rĩngĩ. No ũndũ ũrĩa warĩ mũnene nĩ atĩrĩrĩ atĩ thutha wa hau rĩ Wagio akorire na ihu rĩrĩa atamenyaga enarĩo kana ndarĩ. Wagio kiugo kĩrĩa atwĩrire nĩ atĩrĩrĩ niĩ ndiũĩ gĩkeno kĩa mũthuri ona ũhoro ũcio mũroiga wĩho wa gĩkeno rĩ kĩa mũndũ na mũthuri wake rĩ ndiũĩ tondũ ndirĩ ndamenya na ndirĩ nda experience. Nĩ atũririe tũmũhoere na agĩtwĩra mũthenya ũrĩa ngakinya hau na njigua ũguo mũiguaga rĩ
no ngoka kwanirira ngwataniro-ini. Nĩ twagĩire na ihinda tũkũmĩrĩria wagio niĩ ta mũtungatĩri na tũgĩtigana na tũgĩgĩikara. Atumia mathi kwaria mona maririkana mũtumia ũcio makoiga Ngai ciana 6 o kũgũthwo na gũtigwo na nda. Gĩkĩ nĩ kĩonereria kĩmwe kĩa mbara iria na mathĩna marĩa atumia na airĩtu mageragĩra arĩa mahikagio mahinda-inĩ macio. Nĩ twaikarire tũkĩhoyagĩra mũtumia ũyũ ũteithio ndaraheo, atumia tũkamũceragĩra na kũmũtwarĩra ũteithio wa ciana ciake 6. Agĩcarĩrio wĩra no atumia na akĩona handũ arĩonaga tũindo twa gwĩteithia. Mahinda maingĩ atwĩrire atĩrĩrĩ atĩ onaga mũthuri we akinya akamenya mnyama ameingia tondũ atiritagwo ta nyamũ. Nĩ atumia aingĩ managerera mathĩna-inĩ ta maya na gũtikũgĩa na ihinda rĩa kũmorestwo ũũ mũtumia ũyũ ũgwĩtwo Wagio amorestagwo na abiusagwo nĩ mũthuriwe. No matũraga makirĩte na ironda cia ndĩra thĩinĩ wa ngoro ciao. No ũndũ ũrĩa mũnene nĩ atĩ mũthenya ũmwe Ngai nĩ aiguire mahoya na gũgĩtuĩka mũthuri wa Wagio nĩ athiĩ retire na agĩtuĩka nĩ akũinũka. Ndarĩ na kũndũ kũngĩ angĩathire, no mũhaka angĩanũkĩire Wagio ũrĩa atateithagia na Wagio ũrĩa atateithagia kũrera ciana ciake. Na rĩrĩa agĩokire na gĩconoko kĩingĩ akuĩte tũkuo na gakabu, nĩ agĩthire o kwa Wagio. Wagio nĩ okire na akĩũria atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ngwatanĩro kana na akĩngoranie ta mũtungatĩri akĩnjũ mũtungatĩri mũthuri ũyũ tũrĩte nja ndĩmwĩte nĩ mũthuri waku ũguo tũrĩte nake no gaciara ciana 6 rĩ nĩ mũthuri waku. Wagio nĩ etĩkĩrire mũthuri wake na agathiaga wĩra wake o kawaida. No rĩu ihinda rĩrĩ gũtiakĩrĩ ũhoro wa kũgũtha na gũthiĩ tondũ ndarĩ kũndũ kũngĩ aragĩthiĩ ahiki arĩa tũrĩte nao kũrĩa city ndarĩ nao. Na ihinda nĩ rĩakĩgarũrũkĩire Wagio na gũkĩambĩrĩria kũgĩa na wendo ũrĩa ateciragia no ũgĩe kuo. Na wendo ũgĩkĩneneha na nĩ ndĩrenda wone ti wendo wa mũndũ wa mĩaka 30, nĩ wendo wa mũtumia wa makĩria ya mĩaka 45 ũrorete gũthiĩ kuga menopause mahinda macio. No ũndũ ũrĩa warĩ mũnene nĩ atĩrĩrĩ Wagio nĩ agĩire nda. Nokire agĩtũkora o semina-inĩ ĩngĩ twarĩ ya atumia a Gilead. Oka agĩũka asmairĩte tũkĩmũria nĩkĩ Wagio? Agĩũka agĩtwĩra atĩrĩrĩ kĩrĩa mũrĩaga na kĩrĩa mũkenagio nĩkĩo nani nĩkĩngenetie ndĩna nda. Na mũthuri nĩ okire mũciĩ na rĩu rĩ nĩngenete nĩmenyete ũrĩa mũigaga nĩ tondũ nĩndĩkĩtie kũmenya mnyama ũrĩa mwaragia ũhoro wake wĩtagwo climax nĩndĩmũmenyete. Nĩ twakenire na tũkĩona kĩoho kĩohetwo Wagio na rĩrĩ tũkĩona mũtumia wa brightenete na wendire mũthuriwe na akĩgĩa na ũhoro wa kwenda kĩhiko. Agĩtiga kuona mũthuriwe tarĩ mnyama akĩambĩrĩria kũmuonaga arĩ mũrata. Koguo rũgano rũrũ rwa Wagio rũratuonia atĩrĩrĩ atĩ kĩambĩrĩria gĩa kũnyararana kĩa mother in love kana mother in law na daughter in law nĩ ũhoro ũcio wa kuma kĩambĩrĩria kĩa ũrĩa mũirĩtu oka thĩinĩ wa mũciĩ na ũhoro ũcio ũgathiĩ na mbere. Atumia matũraga na ngoro nditũ ĩiyũirwo nĩ rũthũro ona amwe makambĩrĩria kũruma mũthenya ũcio mahikire ona kũrumaga ũhoro wa arĩa mamahikirie. No ũhoro ũyũ nĩ ũndũ wakoragwo marĩ na mwĩrirwa mũnene. No ũndũ ũyũ njuge atĩrĩrĩ nĩ ũkoretwo ũrĩ foundation kana mũthingi wa ihiko nyingĩ na cia mathĩna maingĩ thĩinĩ wa ihiko thĩinĩ wa mĩciĩ mĩingĩ. Na nĩkĩo nĩ ũthiaga ũgakora kũrĩ kũndũ gũtahikagwo airĩtu nĩ athaka mũno
no matigoragwo matihikagio ona aria mahikio mundu agaria kuiga mucii akagia ciana agaria kuiga mucii no bara itari kuria ire ni tondu showe ni undu uria hikirio no uria nyararite kihiko ni aririe maundu na yundu iria ituraga ithundukaga ta makunu hindi ya mbura na nikio muiretu na ageretie kuiga mucii wake goka gondo na ari na ciana ithatu ukona ni hamirigo ni athie agatuika asingle mother ugakora mwanake ona hiketie muhiki muthakate ona mena ciana ni matigana ti kwenda kwao na ti mwanake moru na ti muhiki moru no ni muthingi uria wahandirwo ni shosho ni undu wa kuhikithio kwa muthuri wina atumia atatu kuhikithio kwa mwanake wa miaka 30 wa miaka 16 na miario iria aririe iguru rigie kihiko giake igatuma ciana thiini wa mucii njiarwa na njiarwa iture na thina kwaga guo gakora muiretu uria matuaga shosho ucio ugathi kwa muru gwa tata guo ugakora uria watuitwo shosho uyu ndahikaga ugathie gwa guka gwa tata guo ugakora owe uria utwitwo kuo ndahikaga kwanyuoka ndahikaga mugakiurania ene kigethie ni tondu rurio ruru rungitwaranwo naruo kana thangari eno ngitwaranwo nayo kihumo kio nikonekana haria imire ni hari shosho ni tondu woria hikire na thina uria akubiriirie naguo na rumeno rwake rwa nyaciarawe ona kumena kihiko giake Nyaboya tirio ritwa riake onake ahikithirio ni ithe arwa miaka 16 na kehikithio ari muhiki wa gatatu na mutumia uyu ni athurire kihiko kiu ni tondu we meciria-ini make ndari hindi eciragia kuhika ari mutumia wa keri ona kana wa gatatu kwa mundu warika na ithe gatura kari kairetu geciragia ora gakahikio ni mwanake toria wainagirwa ati baba njitikiria ndecaririe kamonyerio ka mwanake kari numaga ngakira eni nowe oguo tiguonire wakerio ria ciragia ni wakamuhikia we na nderu githuri akikora tu uramuhikia akenderio ithe kana mundu angiendire guka na mutumia uyu ni athinire kamuiretu uyu tondu agereirio maundu maria ndaria hau mbere na ruo ruria aturire na ruo ni aturire amenete na nyararite uhoro wa kuhika na akaragia oru muno uhoro wa kihiko openly ni tondu ni athireire ruo runene uhoro wa kuhana ni atuika abuse ni muthuri wa rika riri na ategweciria age ya muiretu uria areherwo ni mwana muiretu akigia no uhoro ucio wa kusafa rejection ya iruake na akigia no uhoro ucio wa kumena ithe ona akimena kihiko ni undu wa kwenderio mundu mukuru mutumia wira uria atindaga ni arumaga kihiko giake na koragia kaita ngikua jehere kihiko-ini giki na ni undu wa marakara maria ari namo na kinyararo kia kihiko akienja muthingi uria watuikire thina kuri we kuri ciana ciake iria we mwenyewe eciarire ni tondu airetu ake aria mahikire umuthi gutiri uri kwa muthuri we anake ake aria mahikanirie aria me muoyo gutiri uri kwa mutumia wake no ndu uyu kirehe thina thiini wa mucii wake airetu aria maciarirwo ni mwari uria mukuru othe ngwire atiriri gutire muhiku no gutiri utegeretie mucii na wa muico uria uroigite ati we ni agutwitwe na ni aguturia mucii ri onake ni maratiganire na muthuri we uria nake ungitwo shosho ungimwita maito ri uria nake urageretie mucii umuthi ndirenda gukwira atiriri hari ariri ni kumagara aroimagara no kihumo gia thina uyu wothe ri
ti airetu mena thina ni airetu athaka na mekio no thina wao ni shosho kana maitu ni arire shosho ni arakomire mwaka uyu urathirire na gikoma niguo akoretwo Ngai ahithurira family ino ati thina wao tio no ni mekwenda maranirie na shosho wao maitu wao, but so unfortunate matiakoretwo magia na ihinda ria kwaraniria na shosho wao. Shosho arakoma. Ndenda gukuonia mathina maria mamwe mararia micii muthenya wa umuthi ni foundation iria yareirwo ni ihiko icio cia tene, ni foundation iria yareirwo ya ruthuro rwa nyaciara na nyaciara wa mundu, na nikio umuthi urona muiretu ukuriire mucii waragio uru wa nyaciara wakundirio mata maya moru ma nyaciara akihika akoragwo already atuite itua ndathie mucii uria na ndathi gukora nyaciara uhana uria mami akorire. Ndimwire atiriri aratakwa inyuĩ murambiriria micii mohiki maria murahika umuthi tita maria mahikirwo ni shosho wanyu, tita maria mahikirwo ni ashosho wa shosho wanyu. Koguo tiga guka ukuite kahandirageji ka relationship ya mami wanyu na mother-in-law wake come with an empty bag. Okay, wambiririe a new relationship with your mother-in-law. Koguo njuge atiriri aratakwa ng'ano iria twana heo cia uru wa nyaciara imwe necio ira affect mecii itu ona korwo tutiagereire kuo. Njuge atiriri rekai tuige ng'ano iria tuheagwo cia uru wa nyaciara na tuthikiririe ciugo cia Naomi na Ruth iria Ruth erire Naomi, na nigetha tuone atiriri ati ngwataniro ya mundu na nyaciara weri no ihande na handu ha kwaragia uru wa nyaciara twaragie wega wa nyaciara we. Ruth akiaria wega wa nyaciara we ati kuria ugakwira nikuo ngakwira na kuria ugathikwo nikuo ngathikwo na andu anyu magatuika andu aitu. Airetu akwa arata akwa hiki akwa hihi no tugarore muturire wa umuthi, no tutuike Ruth twaragie ciugo cia goro kwi mother-in-law, no tutige gutuika daughters-in-law tutuike daughters-in-law. Acio mari daughters-in-law tondu ni watho wa muciari uhikire. Ewe uyu uroka kuri we ri okaga kuri we atuikaga your mother ni undu wa wendo wa muriu uria wenda muriu, atuikaga your mother-in-law ni undu wa wendo uria mwanake akwenda naguo. Koguo ha hatire watho ra kunyitithania, hatire mundu wa gutwira ati no muhaka uhikio ni Njoroge, no muhaka uhikio ni Kamau. Ni wendo waku na nikio mothe ni ndiroria airetu aria mwiku atiriri aria murahika ndojowe ni woka gwakwa na nie ndikowe reke ngwamukire uria woka nigetha ngumenye nawe umenye o ta uria kumenya muru wakwa no uria gukumenya reke nanie ngumenye nawe nyaciara mwana wa muiretu nyina wa muiretu kanyanya wakwa ona wetikira kumenya muru wakwa to ni areho gwaku ni mwari guo na wona twagia na wendo uyu wa kumenya na ri ni ma wendo wa Ruth ni ukururumuka na ni ugutuma tugie na ngwataniro na wendo na tugage atiriri kuria maitu gakwira nikuo ngakwira na andu anyu ri magatuika andu aitu ni tondu kiria gethe-ini witu wendo ni ukururumura wendo na ruo ruthuro ruria rwari rwa shosho na guka ri
tutuike rwa kuruthika na nigetha miario miega yumage kuri acũcũ na nigetha aria mohetwo ni undu wa foundation iria yathondekirwo njũru ri magie na ihinda ria kuohorwo na ithuĩ tuhande a new foundation ati njiarwa citu tucũcũ twitu tuguka twitu ni tukaiga mĩciĩ na rũrĩrĩ rwitũ ni rũgũtherema. Koguo njuge Ngai witũ amwĩke wega, inyuĩ mũrambĩrĩria mũciĩ, inyuĩ mũtarĩ na ngwatanĩro na mothers in law, Mwathani aromũteithia mwambĩrĩrie gũcultivate a new relationship. Tiganai na ng'ano cia cũcũ na cia mami wanyu ũrĩa mataiguithanagia, ambĩrĩria rũgano rwaku mũthenya wa ũmũthĩ. Mwathani amũteithie na amũrathime. Rekei tũtuĩke Ruth ũrĩa werire nyaciara we, kũrĩa ũgathiĩ nĩkuo ngũthiĩ, na kũrĩa ũgakuĩra nĩkuo ngakuĩra, na kũrĩa ũgathikwo nĩkuo ngathikwo. Ona ithuĩ ũmũthĩ ĩtĩkĩrai airĩtu akwa, ĩtĩkĩrai anake akwa, twende aciari acio. Mũirĩtu ũyũ wakuirwo mĩeri 9, mwanake ũcio mwĩnake akuirwo mĩeri 9, na ũndũ ũrĩa mũnene nĩ atĩrĩrĩ, athomithĩtio ta ũrĩa ũthomithĩtio. Koguo tiga kũira nyina wa mwanake, kana wambĩrĩrie kũira nyina wa mũirĩtu mwanake ũyũ. Ngwĩre mũthenya ũrĩa ũkaruma nyaciaraguo mũirĩtu ũyũ, ũmwĩte ngui, ndũkanariganĩrwo we ta mami wanyu ngui. Nawe mwanake ũyũ ndũkanariganwo, mũthenya ũrĩa ũkera mũtumia waku we ũhana nyũkwa gũkĩga, ũkaririkana waruma nyũkwa. Ntondũ nyũkwa angĩarĩ mũkĩgu rĩ, ũguo rĩ tiguo ngĩrĩ. Na kĩrĩa mũtumia waku arekenia nakĩo rĩ, tikĩo angĩrekenia nakĩo, tondũ nyũkwa ndangĩahotire gũkũmenyerera. Koguo ndĩrenda kũmwĩra atĩrĩrĩ, rekei wendo ũcio ũkaga thĩinĩ waku we mwanake, we thĩinĩ waku mũirĩtu, onaguo ũtambĩrĩre harĩ mũciari ũrĩa mũgũkora mĩciĩ nĩ ũndũ wa kũmũrerera thuri na kũmũrerera atumia, na ngwatanĩro ĩrotũra na wendo ũrotũra ngwatanĩro ĩno na kĩroruma nyambo. Ngai witũ amũrathime na arathomie mĩciĩ yanyu na mũngĩrotherema njiarwa na njiarwa. God bless you. We'll continue next week na kwaria part 2 ĩgiĩ relationship ya mother-in-law, na tũgĩe na ihinda rĩa kũhutia the red flags iria ciũkaga nĩgetha mbara ciambĩrĩrie. This is Teardrops Christian Ministry, a ministry with a difference. We have a shoulder for you to lean on. We have an ear for you to listen for you, and we have time to stay with you and to spend time with you. And not only that, we have love because we care for what you go through. Aria rũcinĩ rũrũ mũngĩkorwo mũragerera hatĩka-inĩ nĩ ũndũ wa kwehererwo nĩ acio mwendete mũno, marĩ athuri anyu, marĩ aciari anyu, marĩ ciana cianyu, here at Teardrops tũkũmwĩra atĩrĩrĩ, ngĩoi nĩ hinya na Ngai witũ aromũhe kũmĩrĩria na aromũhe thayũ. Na mũririkane atĩrĩrĩ ciugo thĩinĩ wa Johana 14, Jesu Kristo akĩambata oigire atĩrĩrĩ, ndathi kũmũthondekera handũ, na wona harĩka rĩ nĩngamũgĩra nĩgetha harĩa ndĩ na inyuĩ mũgĩao. Gũkũ tũtũraga ti gwitũ, nĩ kũrĩ kũrĩa tũthiaga na tũthingataga, na koguo o rĩrĩa ha mũndũ harĩka nĩ kũinũka ainũkaga. Kĩrĩa kĩnene nĩ atĩrĩrĩ, tũtikagĩa na ũhoro ũcio wa kũ-grieve kana kũrĩrĩra andũ aitũ tũtarĩ na mwĩhoko. Rekei tũgĩa na mwĩhoko atĩrĩrĩ, kũu kwĩna nyũmba nyingĩ rĩ, those mansionates kũu mathiĩte rĩ, atĩ ona ithuĩ citũ ciarĩka no tũrĩthiĩ na no tũrĩcemanagia nao na no tũrĩkenanĩra nao. Njuge grieve, it's a process. It's not a one-day process. It's a journey. Here at Teardrops Christian Ministry,
We are ready to walk with you. Through the valleys, through the desert, wilderness ino ya grief, we are ready to walk with you. Na ngĩkorwo wĩ handũ ũraigua nama nĩ ũrenda ũteithio kana rũgendo nĩ rũritũhire and you need somebody to share. Don't hesitate to call Teardrops Christian Ministry. Our telephone number is 817-842-7145. Or you write a message to us and we will get in touch with you. Mwathani amũrathime na mũmĩrĩrie na mũgirie maithori. Na mumenye atiriri. Today is good night. Tomorrow we say good morning to our loved one. Ngai witũ amũmĩrĩrie na amũhe thayũ na amũtũrie wega-inĩ wake. Rekei tũhoe. Baba, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, amũkĩra ngatho citũ nĩ ũndũ wa ũtugi waku na wendo waku. Tũgakwĩra nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtũhe nyaciara. Na Ngai ithe witũ nĩ tũkwenda kũrurumũkia wendo ũyũ nĩgetha ũtuĩke ta wendo ũrĩa wa Naomi na Ruth. Reke ciugo iria ciaririo nĩ Ruth cioke tũnua-inĩ twitũ na nĩgetha twĩrage nyaciara itũ Mwathani. Arĩa twehereirwo nĩ ciana citũ na arĩa tũrĩ na kĩeha ngoro Mwathani, twakũhoya ũheane thayũ waku, thayũ ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ, thayũ ũrĩa ũtangĩheanĩka nĩ mũndũ wa thĩ, nĩguo twahoya igũrũ rĩa these families. Ũkomagiria maithori ũmahe kĩrigĩrĩro, ũkotuĩke wa gũcoka ithenya-inĩ rĩrĩa rĩraikaragwo nĩ ithe wao, nĩ nyina wao, nĩ mwarĩ wa nyina wao, nĩ mũrũ wa nyina wao, ona nĩ ciana ciao. Na nĩgetha mahinda marĩa mangĩenda gũthekio, mahinda marĩa mangĩenda gũtarwo, ũgatuĩkaga wa kũmatara nĩ tondũ wĩ Ngai. Twakĩheana moko-inĩ maku twĩna wĩtĩkio atĩ Ngai nĩ ũgũtwarana na ithuĩ, nĩ ũrĩikaranagia na ithuĩ, na nĩ ũrĩ tũrathimaga nĩ tondũ wĩ Ngai hamwe na andũ aku. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru twahoya ona twĩtĩkia. Amen. Ngai witũ amũrathime inyuothe, tũcemanie Sunday at the same time 11 a.m. nĩgetha twarĩrĩrie ũhoro wa relationship between mother-in-law and daughter-in-law part 2 bara ciumaga kũ. Ngai witũ amũrathime. I love you all. Mwah.